igongona rĩa kũrugũria mũbango wa mĩkĩre ya maũndũ rũhonge-inĩ rwa magoti bũrũri-inĩ na rĩrĩa rĩtabanĩirio igoti-inĩ ikaru rĩrehire hamwe Mucirithania munene David Maraga na arũgamĩrĩri a kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge na iria ithukĩirwo wĩra wa kũgaĩra honge itiganĩte cia thirikari kigina. Ũndũ ũyũ ũkĩruta mweke mwega kũrĩ Maraga kuona akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari kumana na unyihu wa kigina kĩrĩa magoti magayagĩrwo bajeti-inĩ ya o mwaka. Ũndũ ũrĩa kuruhanĩtie na ũhotomu wa motungata ma magoti ũndũ ũmwe na kwĩyongerera kwa macira matatuithanĩtio magoti-inĩ. It is your duty as the budget committee of parliament. The judiciary plays a very critical balancing role in the affairs of this nation. Bear that in mind. Bear in mind the fact that the judiciary is an arm of government and resource it reasonably within the budget, so that it is able to play its critical role. The moment you lose sight of the critical role the judiciary plays, it will continue being underfunded. Bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ rũhonge rwa magoti rũgaĩrwo birioni 18.1, ũndũ ũrĩa nĩ ũnyihu wa kuma birioni 18.8 iria mamũkĩrire thĩinĩ wa bajeti ya mwaka mũhĩtũku. Warĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa Maraga gũkĩrĩra President Uhuru Kenyatta nĩ kwaga kwamũra majaji 40 arĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya JSC. The number of cases we are having from Ruiru, Kiambu area, Thika. And this is because of the economic activities that are around there. Are so many that we need a full-fledged high court at Thika with several judges. If we are going to deal with those cases. But because we are rammed, we can't move on. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho na kĩhoto bunge-inĩ Mũturi Kĩgano na mũruna wa bajeti Kanini Kega makĩranĩra kũingĩrĩra na kũiguithania rũhonge rwa igoti na thirikari kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho kwa ihinda arĩ igeria-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa mũingĩ. The three arms of government must work together. It is not even an option. They must work together because it cannot be government if there is one arm of government that is not working together, or if the legislature is out, then definitely it's not government. If the executive is out, it's not government. If the judiciary is out, it's not government. So the three arms of government must work together. Under my charge, the wind of change must blow. The relationship between the esteemed judiciary and other organs, the public relations, must improve. Hĩndĩ igongona rĩrĩa Ciirithania matiganĩte na matugirwo na ngerenwa mwanya mwanya kũrĩa mũmbunge wa igoti rĩa Milimani atugirwo na gũkorwo atongoretie harĩ macira ma kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ rĩrĩ Emilio Mide wa igoti rĩa Makandara atugirwo na gũtongoria harĩ gũtuithanio kwa macira marahutania na ciana. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.